Ndugamano gatagatĩ ka mbunge na rũhonge rwa igoti nĩ itanyĩtwo kũriũkio werũ. Ũũ nĩ thutha wa jaji wa igoti inene John Mativo kuuga rĩu mũmbunge no aikio ngono kana aheo watho wa igoti arĩ gĩikaro-inĩ kĩa mbunge mũgarũ na hau kabere. Akiheana itua rĩake rĩgiĩ cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ mũnene wa kĩama kĩa mawakiri Paul Mboya akĩenda watho ũrĩa ũhete ambunge Mahinya macio guteanirio, jaji John Mativo nĩaugire atĩ gĩcunjĩ kĩa 7/11 cia watho ũyũ nĩ ciagararĩte gatiba. And declaration B and is hereby issued declaring that section 7 and 11 of the Parliamentary Powers and Privileges Act number 29 of 2017 are unconstitutional and therefore null and void. No orders as to costs. Watho ũyũ ũrĩa wekĩrirwo kĩrore nĩ President Kenyatta mwaka mũhĩtũku ũheaga mũmbunge mahinya ma wĩyathi matũ-inĩ mao kamĩtĩ-inĩ cia mbunge kũrĩa spika ahĩtũkagia kana gũteanĩria kĩrĩa kĩiguithanĩrio. No na kũrĩ ũguo spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi nĩagĩire kĩene itua rĩa Mativo akiuga rũhonge rwa igoti rũtirĩ na ũmenyo wa watho ũyũ. What we do in terms of Article 165 of the Constitution is amenable to the courts. But that is after we have made a decision. Once we pass a law, if somebody wants to challenge, like now the way they have challenged the Powers and Privileges Act of 2017, that is their right. I just don't understand where some of these judges, it's like they don't live on earth. They just land here in the morning and start making decisions. It is unheard of. Ihinda-inĩ rĩu Mativo nĩaugire atĩ watho ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthutũkania andũ amwe kuna ihoto ciao ta ũrĩa gatiba yugĩte, ũndũ ũrĩa Speaker Justin Muturi ateanĩirie. Committee of Parliament of any House of Parliament does not act with finality. So I think that the judge has completely misapprehended the operations of Parliament. It's total ignorance of the law and the procedures of Parliament. Ica ikuhĩ mbunge na rũhonge rwa igoti nĩ ikoretwo igĩkuruhana kumana na matua ma igoti, gũkũ mbunge ikiuga nĩ rĩkoretwo rĩkĩrũga mũhaka. Itua rĩa mũcirithania John Mativo rĩkĩgereka mĩrutĩre ya wĩra wa kamĩtĩ cia mbunge rĩgĩtanywo gũkorwo rĩkĩambĩrĩria kĩa ndũgamano gũkĩriga nũ ũgũkĩria hinya ũrĩa ũngĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma cikaro cia mbunge, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.